church. Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you this morning for giving us an opportunity to come to the sanctuary, Jehovah God. And we pray, Jehovah King of Master, that you may send your Holy Spirit to guide us, Jehovah Redeemer, Father. We give you praises and we give you honor. For it is in Jesus' holy mighty name we pray. Rembo, toko ina rembo 384, where modo wa mwathani. Let us start with the chorus. Let us start with the chorus. Menya golianga yenda. Ciugo cia gũtũtongoria ikuma atomo 3:19. Nĩ ũndũ ũcio rĩ,
wĩrirei na mũgarũrũke nĩgetha mehia manyu nĩ ũndũ ũcio-rĩ, wĩrirei na mũgarũrũke nĩgetha mehia manyu marĩhũrwo, na hacoke hagĩe mahinda ma kũrurumũkio moimĩte kwĩ Mwathani. Tũgũtongorio nĩ gĩkundi gĩa kũgoca Mwathani. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩtũgũkĩinĩra Ngai na gĩkeno. Kei tũhũrie Jesũ. It's
Newa kuge gambia
tondu we wi munene na wi mutugi. Muthamaki mwega, rucini rwega ni tukwenda kunyiha muno nyarĩrĩ-inĩ ciaku tugithathaia rĩtwa rĩaku tukirinenehia ni tondu ni rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Igũrũ na thĩ gũtirĩ ngai ĩngĩ tiga we. Nikĩo nĩ tũranyiha mũno Ngai witũ tũgĩkũgoca tũgĩkwambararia ona tũgĩkwĩnyihĩria mũthamaki mwega. Ithuĩ watũmbire mũthamaki mwega tũkũgocage tũgũthathayagie mũthamaki mwega. Na nikĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgomanĩte nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩgetha tutũke tũgũthathaie na tũkũnenehie tuge we wĩ mũnene na wĩ mũtugi Ngai. Wĩ Ngai ũtahana ngai iria ingĩ nĩ tondũ we wĩ rĩtwa rĩaku nĩ inene mũthamaki mwega. Rĩagwetwo ngoma nĩ kũinaina cinainaga, rĩagwetwo mĩrimũ yothe kahonwo Mwathani. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Rũcinĩ rwega kĩgongona gĩtheru twarora mĩtambũrũko ya njũĩ Mwathani, twarora mũihũro wa maria Mwathani, twarora irĩma, twarora Ngai witũ kũrĩa rũhuho rumaga mũthamaki mwega. Tukona we wĩ Ngai kĩriga, ithuĩ no tũgocire rĩtwa rĩaku na twambararie mũthamaki mwega nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene mĩtũrĩre-inĩ itũ. Rũcinĩ rwega gatũrũme ka ũthingu nĩ tũkwenda kũnyiha mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai tukĩũria kũrekerwo mehia na mahĩtia marĩa Ngai witũ tũngĩkorwo tũkwĩhĩtie namo. Nĩ tondũ Ngai witũ tũngiuga tũtirĩehia ũhoro wa ũthingu ndũngĩkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ tũgũgũtua wa maheni Ngai. Na tondu ndutari uguo Ngai nikio ni turahoya kurekerwo kuna niwe na nigetha Ngai witu igongona riothe tugukurutira thiini wa nyumba ino Mwathani rituike ria gwitikirika kuri we muthamaki mwega. Watumire muruguo Jesu Kristo tukwira mutharabaini na nigetha tuoherwo mehia maitu mothe Mwathani. Nikio ni tuganyiha muno Mwathani tukiurio turekere kigongona githeru. Maitho maitu ni monete kindu matagereirwo ni kuona Ngai, maguru maitu magakinya kundu matagereirwo ni gukinya, ona tukaria miario muthamaki mwega yumanite na wega waku Ngai. Ni twahoya kurekerwo kuna niwe Mwathani na nigetha ungitikira wa gutuigwa Mwathani. Tunyihite muno Ngai witu na ngoro hehenje kuna ndubethe ku ngoro-ini ciaku mbere-ini ciaku Mwathani nigetha Ngai witu ungitikira kuigwa ihoya ria ngoro citu. Riu Mwathani rucini rwega ni twanyiha muno nyarĩrĩ-ini ciaku Ngai tugigucokeria ngatho na tugigutia ni tondu we wi Ngai munene muthamaki mwega. Ni thengio ni tondu ni utumenyereire kiumia kiu kirikitie guthira Ngai na watuhe kanya ga guka nyumba yaku nigetha tugucokeria ngatho ona tugutie ni tondu wa mawiko maku ma magegania. Thengio Mwathani ni tondu ni umenyereire o umwe witu na nikio twi giikaro giki Ngai witu tugucokeria ngatho na tugutie ni tondu we wi Ngai munene. Ni utumenyereire Mwathani thabari tuthiete na maguru, thabari tuthiete na ngari muthamaki mwega, tukamenya ati ti kwirutaniria gwitu ona ti uria twagereire muno Mwathani, no ende ni tha ciaku iria ciaruhaga rucini muthamaki mwega weruhiirie o umwe witu na nikio tukinyeirie kanya gaka Ngai. Thengio ni tondu wa gututua matigari ma muthenya wa umuthi Mwathani, ni twagucokeria ngatho na twagutia. Tugagucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa kuria turutite na kuria tukinyitie Mwathani, kuri ihinda Mwathani turaturite na barakoa muthamaki mwega na kuona Ngai witu ni utwehereirie muthamaki mwega. Amukira ngatho kuma urikiru wa ngoro-ini citu muthamaki mwega. Ni kumenya tumenyete ati riera riri tuhihagia muthamaki mwega tuhete ro uguo tuhu, and many a times we take it for granted. Jehova Ngai ni twahoya kurekerwo niwe, ni turagucokeria ngatho ni tondu ni utuhete kanya ka muthenya wa umuthi ugatutua matigari ma umuthi muthamaki mwega. Amukira ngatho Mwathani, ni utwikite maundu manene na ma magegania Ngai. Ithuĩ no tugucokeirie ngatho muthamaki mwega. Ngatho citu ciothe turaituranira hamwe Ngai tugakwira utuike wa guciamukira muthamaki mwega. Riu ni tukwenda kuririkana bururi witu wa Kenya Mwathani, kuri na moritu maingi muthamaki mwega, no ta ithuĩ aria twitanitio na ritwa riaku na aria tukumenyete kuna Ngai, ithuĩ tutikuina rwimbo ruria rurainwo ni nduriri muthamaki mwega, ni tondu ni turamenya turumireire muthamaki uri hinya, ni turamenya turumireire njamba ĩ hinya na ni ugututoraniria mothe muthamaki mwega. Ni tondu ithuĩ twacuthĩrĩria na kũu kũrĩ we Ngai ni ugutuhotanĩra gaturume ka ũthingu. Ni turarora mĩgũnda itũ tukona irio iria ciũmĩte Mwathani, no we Ngai wĩ Ngai mahinda mothe, gũtirĩ ũndũ kumaga na thutha kana wĩkĩriga harĩ we Mwathani. Nikio Ngai witũ ithuĩ turoma tu o kuma na rĩtwa rĩaku Ngai tukamenya we wĩ Ngai ũheanaga ni tondu wĩ mũheani kĩgongona kĩa ũthingu. Tukaririkana president witũ muthamaki mwega arĩa othe marĩ in the authority Jehova Ngai, ũngĩrotuĩka wa kũmeka wega na kũmahotanĩra muthamaki mwega, ũngĩrotuĩka wa kũihũria
kũiga ciugo ciaku tũnua-inĩ twao mũthamaki mwega, na nĩgetha rĩrĩa rĩothe mekwaria mĩario Ngai witũ ĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri ũyũ Ngai, matikarie mĩario ĩngĩrehe ngũĩ kĩgongona kĩa ũthingu, no ĩndĩ Mwathani marie maimanĩte na kũrĩ we Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Tũramaneana na kũrĩ we Ngai, ũngĩrotuĩka wa kũmatongoria na kũmeka wega, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene. Mũthamaki mwega, rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũkwenda kũririkana arwaru arĩa othe me mathibitarĩ-inĩ Mwathani, ona arĩa marwarĩire mĩciĩ mũthamaki mwega. Kũrĩ marwarĩire mĩciĩ nĩ kwaga finances, ũngĩrotuĩka wa kũmonekanĩra kĩgongona kĩa ũthingu, ũngĩendia rũru rũmwe Ngai witũ, and you provide unto them, Jehova Ngai, nĩ megũkinyĩra those facilities mũthamaki mwega. Ũngĩrotuĩka Mwathani wa gũtambũrũkia guoko gwaku kũu kũhonanagia mũthamaki mwega, andũ aku megwatĩre kũhona kĩgongona kĩa ũthingu, nĩ tondũ Ngai witũ rĩrĩa warĩ gũkũ thĩ, kũrĩa guothe wathiaga ũgĩkaga wega, wathiaga ũkĩhonagia arwaru aku Ngai, ũngĩrotuĩka wa kũmeka wega na kũmahotanĩra Mwathani. Tũkaririkana Ngai witũ nĩ tũngĩgũthaitha nĩ tondũ wa kĩng'ũki gĩkĩ kĩa mũrimũ ũyũ wa cancer mũthamaki mwega. Nĩ mũrimũ Ngai witũ ũgomeire mĩciĩ mĩingĩ mũthamaki mwega. Ngai wa Ngai ciothe, ũngĩrotuĩka wa gũtũteithia Mwathani, angĩkorwo nĩ mĩikarĩre tũikarĩire ĩtagĩrĩire Ngai witũ, nĩ tũrahoya kũrekerwo nĩkuna nĩwe Ngai. Ũngĩrotuĩka wa gũprovidera mĩciĩ ĩrĩa Mwathani ĩgomeirwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ tũĩ nditi iria ikoragwo ho mũthamaki mwega, nowe Ngai witũ tondũ wĩ Ngai ũheanaga, ũngĩrotuĩka wa gũtema njĩra Mwathani kũrĩa gũtarĩ njĩra mũthamaki mwega. Rĩrĩa ciana cia Israeli Mwathani ciarĩ iria-inĩ itune, Ngai witũ wathire Musa atambũrũkie kamũtĩ Ngai na gũgĩtemeka njĩra mũthamaki mwega. Ona rĩu Ngai witũ nĩ tũĩ no ũgũtema njĩra kũrĩa guothe gũtarĩ njĩra mũthamaki mwega, no ũgũtema njĩra na andũ aku nĩ megũtuĩka kwĩgwatĩra kũhona Ngai, ona kwĩgwatĩra kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki mwega, nĩ tũkwenda kũririkana kanitha witũ wa Presbyterian Mwathani, kũrĩa guothe Ngai witũ woinamĩrĩirwo andũ magĩkũhoya Mwathani. Ngai wa Ngai ciothe nĩ tũngĩkũhoya tũririkanĩte moderator witũ wa General Assembly na wabici yake yothe Mwathani, ũngĩrotuĩka wa kũmatongoria Mwathani, Roho waku mũtheru ũngĩrotuĩka wa gũkorwo arĩ hamwe nao Mwathani, nĩ tondũ watũtigĩire Roho waku mũtheru arĩ mũtũteithia, ũngĩroreka atuĩke wa kũmateithia Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ rĩrĩa tũkũhoya kanitha-inĩ Ngai witũ tũgakorwo tũtongoretio nĩ Roho waku mũtheru, na nĩgetha Ngai witũ maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Tũkaririkana Reverend witũ Reverend J.K. mũthamaki mwega na mũtumia wake na ciana ciao Mwathani, ũngĩrotuĩka wa kũmeka wega mũthamaki mwega, ũngĩrotuĩka wa kũmagĩa mbere mwena na thutha Mwathani, na nĩgetha rĩrĩa mũtungatĩri witũ Ngai witũ aratwara kiugo gĩaku kũrĩ this parish mũthamaki mwega, Ngai witũ ũgakorwo mũgĩte mbere mwena na thutha, ũmũihũrĩrĩrie mũthamaki mwega, Roho waku mũtheru atuĩke wa kũmũtongoria, na nĩgetha Ngai witũ rĩrĩa kiugo gĩaku aratũhe kiugo gĩaku Ngai, na ithuĩ Mwathani tũgakorwo ngoro citũ cikwĩhingũkĩire Mwathani, na nĩgetha tũkarĩa kuma metha-inĩ yaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkwenda kũririkana mũheani wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ nĩ tũrahoya ũngĩrotuĩka wa kũmũhũthĩra, na nĩgetha Ngai witũ agĩkinyia ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ũkwenda tũigue Ngai witũ, na ithuĩ Mwathani tuĩke ta kiugo gĩaku mũthamaki mwega, tũtigatuĩke andũ a kũigua tu na tũtireka Mwathani, no tũteithie Ngai witũ gũkorwo twĩ the doers of your word, hearers and doers of your word, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ngoro citũ Mwathani nĩ tũciĩrekereirie na kũrĩ we Ngai, ũtuĩke wa kũgĩa na kanya ngoro-inĩ citũ Mwathani, na nĩgetha ũrĩa tũingĩrire nyũmba ĩno mũthamaki mwega tũtigatuĩke a gũcoka guo Ngai. Nĩ tũgwĩtĩkia nĩ tũkuma tũrathimĩtwo nĩwe Mwathani, nĩ tondũ Ngai witũ wĩ Ngai mũrathimani. Kĩgongona kĩa ũthingu nĩ tũkwenda kũneana service ĩno moko-inĩ maku Ngai, tũgetia Roho waku mũtheru atuĩke wa gũtawara Mwathani, maũndũ marĩa mothe Ngai witũ tũgwĩka makorwo me mũnungo mwega kũrĩ we Ngai, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Tũrenda tu kwĩrekereria kũrĩ we Ngai, wĩke ũrĩa ũkwenda na ithuĩ Mwathani, nĩ tũgwetereire na nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire mũthamaki mwega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũcio wĩ igũrũ mũno twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe mũthithũ citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen.
twe appreciate niko kaka nyumba-inĩ ya Ngai. We appreciate our God for doing us good. Na ihinda rĩa kũinĩra Ngai from our choir. Presentation. Next nĩ Mũgumo-inĩ Central. Mũndũ wothe wa Mũgumo-inĩ Central oke haha tũthathaie Ngai.
magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ rũgendo-inĩ mbara no tũkuona no tũtigatorio tondũ twĩna Jesũ nĩarĩtũhithaga ithagu-inĩ rĩake ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi niĩ ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba agirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa nĩnduĩte itua niĩ gũtũũrĩra Jesũ ũcio wandutire mũkuru wa nduma nĩkĩo nĩngenaga nĩ thakame yake ĩyo yaitĩkire kuma mbarĩ-inĩ ciake ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi niĩ ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa rĩrĩa hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa ndoraga Mwathani mũtharaba-inĩ ndonarugĩrĩria ũrĩa kirĩrĩirie ndonarora hinya rũgendo-inĩ rũu ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi niĩ ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba agirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa magerio tuonaga matũngĩhũthũria twehoka Mwathani tondũ tũrĩ a ithe ithagu-inĩ rĩake arĩtũheaga gĩkeno na thayũ ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi niĩ ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba agirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa maũndũ manene tũigĩrwo igũrũ matũ maya maitũ matirĩ mamaigua maitho maya maitũ matirĩ mamona na ningĩ twatoria nĩtũkona mothe ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi niĩ ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa tiga gwĩtigĩra imakania cia thĩ wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ rwaku agakwehereria ĩkĩro na ngoma maya kumana nĩrĩo theri waku ngenaga ndamenya atĩ ndĩ mũgendi niĩ ngirie gũtuĩkania kĩrĩti kĩa nduma nginye kũrĩ baba ngagirio maithori kũrĩa ngakenaga ngĩinia thũmbĩ yakwa. Tũhũrĩre all those who presented. Nĩ hĩndĩ rĩa kumbũra wĩtĩkio witũ na kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Aris Wachira. Mwathani agocwo rĩtwa nĩguo maigua tagwo Alice Wachira na rũcinĩ rwega nĩ honokete Kristo nĩ Mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa ciana ukai kanitha nĩ tũkũrũgama
tukwambĩrĩria na kumbũra wĩtĩkio. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, ũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akaima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Taomba. Mungu wetu na Baba yetu, tunanyenyekea mbele ya kiti chako kitakatifu asubuhi ya leo. Tunaliinua na tunaliabudu jina lako, tukisema kwa hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Asanti kwa baraka tele ambazo umetubariki nazo, mojawapo ikiwa ni baraka ya hawa watoto ambao wamekuja hapa mbele yako na mbele yetu Jehova, wakiwakilisha wengine ambao hawako hapa. Tunashukuru kwa sababu umetupatia hawa watoto Mungu wetu, tukapata kuwalea kwa niaba yako, tukiomba hekima hata tunapowalea, tukaweza kuwalea kwa njia ifaayo, ili hata watakapokuwa na wawe wazee hawatawahi kutoka kwa njia hiyo ambayo ungetaka wakue kwayo. Tukishukuru Mungu wetu hata kwa sababu ya walimu ambao wanawafunza hapa kanisani, wamefanya kazi nzuri na kazi ya kujitolea. Hata tukishukuru kwa wale ambao wamekuwa akifunza na walimu wetu hapa kanisani kuanzia walipokuwa katika kiwango cha chekechea, wamekuwa na hata wamehitimu kutoka katika shule hii ambapo wanafunza na walimu wetu kanisani, na hata wanapoenda kujiunga na kidato cha kwanza, tukiomba Jehova utapata kuandamana nao, utawaelekeza na hata utawapa hekima wanapochagua marafiki, ukawawezesha kuwachagua marafiki wazuri ambao watawajenga kimaadili. Tukishukuru hata kwa sababu ya hawa watoto ambao wako hapa mbele na wengine ambao wako kwingine. Tunaomba Jehova hata tunapowalea utatuwezesha kujua mipango yako kwa kila mtoto, tukaweza kuwaelekeza kwa njia ifaayo. Na tukishukuru kwa sababu unamjua kila mtoto kwa jina lake, na kuna ile mipango ambayo unayo juu ya kila mtoto, tuwaomba ukatuwezesha kuijua hiyo mipango, tukaweza kuwaelekeza kwa njia ifaayo. Tukiwakumbuka wengine ambao hawajapata fursa ya kuja kanisani, tukiomba Jehova utawakumbuka na utawawezesha wazazi wao kuwaleta kanisani, wakaweza kufunzwa neno lako, ili wakaweza kulijua, wakaweza kukujua wewe Jehova, na wakaweza kukua kwa njia ikupendezayo wewe. Tunaomba kibali, utawapa kibali chako Mungu wetu, wakakubalika machoni pako na hata machoni pa binadamu, na hata ukawapata kuwalinda kutokana na maovu ambayo tumeona yakitendewa wengine. Hata wanapoenda kufunzwa neno lako Mungu wetu, tunaomba katika kiwango chao ukawawezesha kulielewa neno hilo, na hata wakatenda kama ambavyo neno lako linataka watende. Wabariki walimu wao ambao wanafanya kazi ya kujitolea, na ukapata hata kuwapa hekima wanapowafunza hawa watoto wetu, wakawafunza neno lako vile ambavyo ungetaka walifunze. Wabariki walimu wao na hata familia zao. Tumeomba na tukuamini kwamba umetusikia, na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. To kuigwa manerera kuma our LCC secretary. Bwana asifiwe. Nitogokosha Jesu ga
toromeka gai Jesu thakameo yakuetheragia mehia dakogosha Jesu mwathani agocwo tũraringĩrĩria ũhoro wa kuoherwo mehia nĩ mwathani na thakame ya Kristo nĩyo tuohagĩra mehia. Nĩ ndĩrenyihia mũno kũrũgama mbere yanyu na mbere ya kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngĩgoca Ngai nĩ tondũ wa kũnyenda na kũhonokia na kũnjohera mehia o mũthenya. Nĩ tũrakena nĩ gũkorwo twĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ na nĩ tũkwenda kũmwamũkĩra nĩgetha tũthome tũrĩ hamwe na tũrathimwo nĩ Ngai tũrĩ hamwe nĩ tondũ nĩ tũkire nĩgetha Ngai atũrathime. Nĩ tũrathimĩtwo hau tũkinyĩte. Tũrathimĩtwo nĩ kĩgoco kĩrĩa twaheo na kũgathathaia Ngai na kũinĩrwo nĩ kwaya na district mwathani agocwo, ona kũinĩrwo na inanda na indo cia kũgoca mwathani. Nĩ mwarathimwo. Rekei tũ welcome anake aya erĩ mokĩte nĩgetha makorwo marĩ hamwe na ithuĩ na nĩgetha tũgoce Ngai na tũmũkumie nĩ tondũ nĩ mwega. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Roslyn Gacoka na nĩ ngenete ndĩ thĩinĩ wa mwathani. Nĩ ngwenda kwamũkĩra mũndũ ũkĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere wĩ kanitha-inĩ ũyũ na nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma na ithuĩ, no nyende ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kama uko hapo tafadhali na kuuliza usimame tuwapokee katika nyumba ya Bwana. Asante. Choir and our ushers, welcome the visitors. Tuna furaha kuwapokea wageni. Karibuni wageni wetu. Watu wote kwa sauti moja twasema, karibuni wageni wetu. Kwani tuamini. Amini wageni ni baraka. Kwani tuamini. Amini wageni ni baraka. Kwani tuamini. Amini wageni ni baraka. Nyinyi ni wa baraka kwetu, asanteni. Tuihũrĩriei kadi ĩyo mwaheo marĩtwa manyu na contact cianyu. Thutha ũyũ ushers nĩ mekũmũtwara harĩa mũkuonana na wa elders na nĩgetha mũtarĩrio makĩria ũhoro wa kanitha ũyũ na ibataro rĩngĩ mũngĩkorwo narĩo. Gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa Sunday tũgatongorerio nĩ district ya town na kĩo gĩa kerĩ tũgatongorerio nĩ health team marũmanĩrĩire ũguo. Na still mũthenya wa Sunday gĩthomo-inĩ kĩa mbere nĩ gũgakorwo na magongona ma kũbatithia na kũingĩria andũ kanitha-inĩ na nĩ gũgakorwo na gĩathĩ kĩa irio cia mwathani mũthenya ũcio in the first service. Koguo twĩharĩrĩire nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Kuma kũrĩ PCMF nĩ maratũmenyithia magakorwo na gĩthomo kĩao kĩa mbere kĩa prayer breakfast mũthenya wa Saturday mweri 4 kwambĩrĩria thinacara na nuthu nginya thaa 1:30 gũkũ kanitha-inĩ wa TTC. Koguo athuri othe nĩ tũraringĩrĩrio tũka-attend that prayer breakfast nĩ ya mbere ya mwaka ũyũ na koguo nĩ wega ithuothe kũgomana twĩ hamwe nĩgetha twambĩrĩrie mwaka kana mwambĩrĩrie mwaka mũrĩ hamwe ta athuri na Ngai noe kũmũrathima. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ chairman wa PCMF nĩ aramũ-request mũcemanie harĩa nja harĩ maũndũ mũkwarĩrĩria. Koguo athuri othe matigwo thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩgetha mũtarĩrio makĩria. From the TE desk, andũ arĩa othe ma-recruitirwo na arĩa othe maheirwo candles mũthenya wa Sunday
nigetha mambĩrĩrie gĩthomo gĩa TE nĩ mũreorio na gĩtĩo mũno thutha wa gĩthomo gĩkĩ mũcemanie na coordinator wanyu Dorcas, ndiũĩ kana Dorcas arĩ na ithuĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ na Elder James nigetha mũbange ũrĩa TE kwambĩrĩria. Ũguo mũndũ wothe waheirwo kado na mũndũ wothe wa recruitirwo mũthenya wa Sunday, kindly tukutane baada ya hii ibada ndio muelekezwe venye TE itaanza. Harĩ colleges igĩrĩ cirenda kuheana free mentorship program na career guidance kũrĩ ciana citũ iria irarĩkirie form 4, na koguo nĩ maroria aciari arĩa mena ciana iria irarĩkirie form 4 hena program ĩraheanwo for free. Kĩmenyithia kĩu kĩ harĩa nja, imenyithia icio ci harĩa notice board-inĩ itũ, koguo tũthiĩ tũrore na tũthome na tũnyite nginya date nigetha arĩa makonainie na ũhoro ũcio matuĩke a gũteithĩka, nĩ tondũ nĩ ĩraheanwo for free na nĩ gũteithia ciana citũ kũhota pave their way into the future. Kuma kũrĩ our security nĩ tũcokagia ngatho nĩ wĩra ũrĩa matũrutagĩra na ũrĩa matũgaidaga na magatwerekeria ũrĩa tũgwĩka thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na nĩ manotete nĩ kũrĩ some of our members macokete kũpaki ngari ciao na nja wa kanitha haha ũguo rũgiri-inĩ rũrũ na mwena ũcio ũngĩ, na nĩ mararemwo nĩ kũrora ngari cianyu kana ona gũcirũmbũiya wega cirĩ na kũu nja wa kanitha. Especially hĩndĩ ĩrĩa twĩna gĩthomo gĩa gũkũ gwitũ, tũtarĩ na gĩthomo kĩa parish, nĩ wega tũkaiga ngari citũ gũkũ kanitha-inĩ nigetha our guards kana our security makahota gũtũrorera ngari citũ wega. Koguo nĩ tũramũringĩrĩria tondũ parking no nene gũkũ thĩinĩ, tũpakage ngari citũ gũkũ kanitha-inĩ thĩinĩ for our own security nigetha maũndũ matikahĩtane. Nĩ thengio, nĩ hau twakinya. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai na gũthathaia Ngai. Kahinda-inĩ gaka nĩ ngwenda welcome one of our members from the family ministry, Kamau Mojos, nigetha oke atũtarĩrie about the family ministry. Welcome agĩũka. Mwathani akĩhũra rũhĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendaine, ingĩenda kũriganĩra. Ngĩkiuga menyerie ngoro gũkenagia mwendwa wakwa, Ngai akena kĩndathime. Ndĩmwĩtaga maĩraba kĩndũ niĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tũrorete gũtiriha mweri wa Januari tũingĩre mweri wa February. Mweri wa February harĩa gatagatĩ-inĩ nĩ mweri wa wendo. Tero ũcio ũngĩ tũrorete msimu wa wapendanao. Mwera tu oigua atagũkwĩra ũmenye ndakwendete. Tũrorete msimu wa wapendanao. Na ithuĩ twĩta gĩkundi kĩa family care ministry tũtigĩtwo na thutha. Nĩ tũrenda mwaka ũyũ kĩbindi-inĩ kĩu kana msimu-inĩ ũcio ũhoro ũcio tũwĩkĩrĩre mũno. Na nĩkĩo ngoro nĩ warora skrini-inĩ citũ nĩ tũbangĩte kaũndũ kega mũno hau. Mweri 14 gũgakorwo kwĩ mũthenya wa Tuesday, kuma hwaĩ-inĩ kwagĩa tũmairia hau ũguo. Tũthiĩ harĩa Thika Greens twĩna mwaria mwega mũno wĩtagwo Joe Wisdom. Hĩndĩ twarĩ na family weekend no mũririkane nĩwe watũhunjĩirie gũkũ gwitũ, na mahinda makĩnyiha mũno, he maũndũ mamwe athiria arengete na mangĩ maingĩ. Na arĩa mathikagĩrĩria kana meroragĩra TV ya Kameme nĩ okaga kũu kwaria ũhoro wake mũciĩ. Nĩwe tũgakorwo nake. Then nĩ tũharĩrĩirie dina njega mũno ya andũ mendaine. Tũcoke nĩ twethete nyĩmbo njega cia kũgocithia Ngai cia kĩwendo iria ũngĩinĩrwo
ukaigua ta wacoka miaka iria muranagia kana ni kwenda nguhikie kana ni kwenda kuhikia mau mothe ni tuhaririirie mweri 14 mweri wa February na ni tukwambia ni twambitie registration ira twamikũrithia muthenya wa umuthi na tondu space ira twene yo ndigakorwo inene after githomo giki unginyona kana wone andu kurugamia thutha uyu a family care ministry no uhurie tigiti waku na ihenya muno gutana ihora handu hothie kahora weterere muthenya ucio kinye ugioka ukore twakwira samahani ni kuihoru geria mwaka wa 2024 uguo ukatene urihe ciringi no ngiri 3 tu maundu mau mothe muri inyue rimwe couple wehuririe tigiti wige muhuko ugoka muthenya ucio then nitucokete tugabanga kwambiriria School of Marital Wisdom kana kirathi gya kuhegania uhoro wa kimucie kana wa kihiko tondu thikũ ici nituwe ati kwina challenges nyingi muno turiga kuheo rugano rwa couple imwe yatiganire na igitiganagia biũ ni undu wa kahitia kanini kana ni undu wa wana rucini makihariria mathikanitha mutumia akioya dawa ya magego na toothbrush nigetha agikire dawa abrush magego aikiambia kuhinya hari ingi mahinyaga haha iguru muthuri akimwira ndungihota kwambia dawa maguru-ini no nginya miambie ngingo-ini ithe ti kumita urameita riu na ndiramenya we thikũ ici niwe ruta guitana muno nginya cia muthenya mwe nirabanga ukanjita na makiambia uguo na magithie kinya makihitania ni undu wa kaundu kanini kinya magitigana na rĩrĩa mathire magetha counselor merire ucio ni urimu na nĩ mũkwenda mũhige na mũgimare kĩhiko-inĩ rĩu ithuĩ nĩ tũrakienda andũ arĩa mareharĩrĩria kwambĩrĩria kĩhiko nĩ tũrenda tũmaikarie thĩ tũcokanĩrie twĩrane tũmaharĩrĩrie nĩgetha makĩambĩrĩria kĩhiko kĩao Ngai amateithĩtie kĩhote kũrũgama ũguo na nĩ ngwenda kũũria mũndũ wĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ wa kuma mĩaka 21 na nĩ areharĩrĩria kũgĩa na mũciĩ kana kũhika kana kũhikania tarũgama na igũrũ kwa hiyo na miaka 21 na nĩ ũreciria kana nĩ ũreharĩrĩria kũhika kana kũhikania first service tumana aigana ona na iko we nake mũciĩ ũthiĩ ũmwĩre oke aregister oke yandĩkithie nĩgetha kĩrathi kĩu kĩambĩrĩria ndagatigwo na thutha then twina members a committee ya family care ministry arĩa mekuo no marũgame na igũrũ members ira twinao ndĩrona Elder James ndĩrona Mrs. Reverend twina Waboi Fire aima kuo fat service twina Mrs. Karue ona aima kuo fat service tumahũrĩre rũhĩ rwega committee ĩyo ĩrĩa tũtongoragio nĩ our chairman Elder Maina Kenyua na ima hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũguo ũngĩona acio marũgama after gĩthomo no ũke wĩyandĩkithie no hurie tigiti yaku itanathira mwendwa wakwa ndĩmĩkaga cua nĩ ndamuonia ikeno ũrĩa mwathani aranjatha anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akarĩe we ndokwenda gũthuthĩrwo Ngai mũrathime mũgĩũka kwĩyandĩkithia nĩ mũrathimetwo nginya hau tũkinyĩte mutikihora rũhĩ rwega nĩ ihinda rĩa mũhothi na tũgũtongorio nĩ our elder Jane Gitonga Mwathani agocwo Bwana Yesu asifiwe Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega na ũguo nĩguo Ngai witũ atariĩ no tũrerwo maũndũ mega tũracokeria Ngai ngatho wendo ũkwenda gũthuthĩrwo Bwana asifiwe ona ithuĩ nĩ tũkwenda gũthuthĩra wendo witũ na Jesu tiguo haleluya rĩtwa nĩ Jane wa Gitonga Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa rũcinĩ rwega nĩ njũĩ nĩ twĩharĩrĩirie gũka nyũmba-inĩ ya Ngai na twĩna indo iria tũreheire Ngai nĩ ngũria arĩa mena gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 moke haha mbere tũrĩa arĩ mũtugo witũ
Mũndũ ũrĩhĩte rĩngĩ na paybill kana wĩna gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 no tũke haha mbere tũhoe twĩ hamwe. Twĩke ũguo na ihenya. Spread out. Thank you. Nĩ acio mathikĩte tondũ nĩguo kĩrĩkanĩro kĩratwĩra tugacokeria Ngai ngatho. Tũgũturia maru ithuĩ kanitha tũrũgame. Hawa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na twakũnenehia Mwathani, twamenya ũrĩa ũtwendete na wendo wa magegania. Thank you Mwathani nĩ tondũ wa aya baba mathikĩte makaruta gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 na magakĩrehe nyũmba-inĩ yaku. Na rĩu Mwathani nĩ maturĩtie maru mbere yaku. Baba ĩtĩkĩra kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Thank you Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmarathimĩte na mawĩra mararuta, biacara mararuta, ona maũndũ mangĩ maingĩ investments iria menacio. Nĩ twacihoera kĩrathimo Mwathani nĩgetha ũmehererie memenyi na maũndũ mothe mangĩananga maũndũ marĩa ũmahete Mwathani. Twamairigĩra na rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo atĩ Mwathani ona makĩruta mawĩra marĩa marutaga Mwathani ũkamamenyagĩrĩra makiumagara na magĩcoka o hamwe na mĩciĩ yao Mũthamaki mwega, ona ciana ciao ona arĩa metainwo nao Mũthamaki mwega. Nacio indo ici Mwathani twaciamũkĩra na ngatho atĩ nĩ ikũruta wĩra mwega thĩinĩ wa nyũmba yaku, na arĩa Mwathani ũhete ũhoro wa gũcirora Mwathani ũkũmahe even the wisdom ya gũcirutithia wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Twakwambaria na twagũtĩĩa, twamairigĩra na rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo nĩ tondũ twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. God bless us. Nĩ tũgwĩkĩra bahasha citũ harĩa ũguo ithandũkũ-inĩ. Ũrĩa wĩna bahasha, thank you, Ngai amũrathime. Deacons nĩ tũgũka nĩgetha tũige indo ici cia mũhothi haha nĩgetha ithuĩ na ithuĩ acio angĩ tũrehe iheo citũ. Angĩkorwo nĩ Thanksgiving wĩnayo, angĩkorwo nĩ kĩheo kĩa free will giving, just bring it to the altar. There is a blessing in the altar. Bwana asifiwe. Yes, tap the blessings from the altar and God is going to bless us as we do that. Thank you.
Thank you Mwathani o rĩngĩ nĩ twoka mbere yaku Jehova Ngai. Thank you Mwathani nĩ tondũ wa gũtwenda na wendo wa magegania. Na rĩkĩ Mwathani ũtũrehire nyũmba-inĩ yaku. Na ithuĩ Mwathani nĩ twatambũrũkia moko maitũ twaruta iheo citũ cia mĩthemba yothe Mũthamaki mwega. Nĩ tondũ wa gũcokia ngatho, nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mwathani iheo ici cirutĩtwo na wendo. Twahoya Mwathani ũcirathime na ũcitherie. Gĩcoka kũruta wĩra waku Mwathani ikorwo ciĩ ndathime nĩwe Jehova Ngai. Arĩa othe Mwathani matambũrũkia moko mao nĩ twamahoera kĩrathimo kĩa mwanya Jehova Ngai. Maririkane o mũndũ rita rĩake. Ũndũ wothe angĩkorwo aigĩte mbere yaku Mwathani nĩgetha ũmũhingĩrie, tĩkĩra kũmũhingĩria Baba nĩ tondũ we wĩ Ngai wa tha nyingĩ. Nĩ tũraririkana aingĩ Mwathani marakũrĩrĩra nĩ tondũ matirĩ na mawĩra ma kũruta. Amwe Mwathani biacara ciao nĩ icokete thĩ. Arĩa angĩ Mwathani nĩ magwetereire igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte Baba. Ĩtĩkĩra kũmaririkana o mũndũ rita rĩake no meke maũndũ mega ma ũtugi. Twakwambararia na twagũtĩĩa tũgĩthiĩ na mbere Mwathani gũgũtungata. Ĩtĩkĩra ona tũkũnengere ngoro citũ Baba nĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩheo kĩnene tũngĩkũhe Mũthamaki mwega, nĩgetha Baba ona rĩrĩa ũgũka gũtũgĩra tũgakorwo twĩharĩrĩirie. Twahoya macio me manini wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. God bless us. Na ihinda rĩa gũthomerwo mathomo maitũ merĩ kuma ithoma rĩa mbere kĩambĩrĩria 50 mũhari wa 15 nginya 21 led by Evelyn Muigai. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa nĩguo Mũigua. Ngũmũthomera ithoma rĩa mbere kuma kĩambĩrĩria 50 kuma kamũhari ga 15 nginya 21. Reke tũthome hamwe. Nao ariũ a ithe na Jusufu mona atĩ ithe wao egũkua, makĩrana atĩrĩ, hihi rĩu Jusufu-rĩ nĩegwĩtĩka gũtũthũra, erĩhĩrie ũrĩa wothe ũrĩa twamwĩkire. Magĩkĩrekereria Jusufu mũndũ akamũhe ũhoro, makĩmwĩra ũũ, thoguo atanakua nĩathanire akiuga atĩrĩ, ĩrai Jusufu ũũ, ndagũthaitha ũkirĩrĩrie ariũ a thoguo ihĩtia rĩao ona rĩhia rĩao, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩ magwĩkire ũũru. Tondũ ũcio rĩu nĩngũgũthaitha ũtũkirĩrĩrie ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo ihĩtia rĩu ritũ. Nake Jusufu agĩgĩtĩka kũrĩra marĩa nake. Ariũ a ithe magĩcoka magĩthiĩ makĩĩgũithia mbere yake makiuga ũũ, atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku. Nake Jusufu akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ-rĩ, kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai. Inyuĩ-rĩ, mwacirire kũnjĩka ũũru, ona rĩrĩ, Ngai acirire ũndũ mwega woneke, nĩgetha gũtuĩke o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũũre muoyo. Tondũ ũcio menyai, mwĩtigĩre, niĩ ndirĩ mũheaga irio cia kũrĩa, inyuĩ ene ona ciana cianyu. Agĩkĩmahoreria
akĩmarĩria ndeto njega. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku rĩa Aefeso 4 kamuhari ka 29 nginya hau mũico. Aefeso 4 muhari wa 29 nginya hau mũico. Niĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Nikasio, mũgendi wa ireri. Tũgũthoma. Tigagai kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu, kaba mwaragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire, nĩguo itũme arĩa maciguaga magĩage na wega wa Ngai. Na rĩrĩ, mũtikanaiguithie Roho Mũtheru wa Ngai ũũru, o we ũrĩa mwekĩrirwo rũũri-inĩ we, o nginya mũthenya ũrĩa wa gũkũũrwo ũgakinya. Eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũũranĩria ũũru ngoro, ona mang'ũrĩka na marakara na gũtetania na kũrumana, na ningĩ mweherie muku wothe. Tuganagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na mũiguanagĩre tha, mũkĩohanagĩra mehia o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Ngai nake amuoheire mehia manyu arĩ thĩinĩ wa Kristo. Mwathani arathime ciugo cia ibuku rĩake itheru. Tuko welcome mũhunjia na rwĩmbo namba 243 harĩ Jesũ kwĩheana. Mwede
Nĩngũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani rũcinĩ rũrũ. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mwathani arogocwo. Hallelujah. Amen, amen. Nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ nĩgetha njũke ngayane kiugo kĩa Ngai na ithuothe, na nĩngũigua nyihĩte mũno mũno nĩ tondũ wa mweke ũcio, na njokerie the leadership ya kanitha ũyũ ngatho. Rũcinĩ in the first service nĩtũkwambĩtie na mũtungatĩri wa parish ĩno nĩ atigire auga atĩ mũheo ngeithi ciake. Nĩ mwaciamũkĩra? Tondũ nĩ athire auma na ũndũ gwĩkaga gũkũ service ya mbere hanini, acoka uma nĩ tondũ nĩ egwetereirwo kanitha wa Kĩanjaũ. Ũguo amũkĩra ngeithi ciake na no arakĩririkana twĩ gũkũ. Njĩtagwo Penina Waceke wa Kamau. Nĩngũkenera Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa kĩheo kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩrĩte ngoro-inĩ yakwa, na akangenia na ngauga atĩ mũini ũcio wa rwĩmbo rauga atĩ gĩkeno kĩu kĩa ũhonokio arondũrĩria nĩgetha ndũre ngenetio nĩ ũhonokio wa magegania ũcio ahete, oro ũguo tũhũ nĩgetha nduĩke wake o wake ki, na nĩngamwĩra I surrender all to him that he may have everything in me. Mwathani arogocwo. Muko sawa? Mwĩ sawa? Rĩu gĩikare ta mũndũ wĩ sawa. Nayo ndũngĩrora mũndũ akwĩre sawa mwĩre there must be something. Ikara tu ta mũndũ wĩ sawa nĩ tondũ this is the day that the Lord has made and we will be happy in it. Nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, rekei tũhoe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo nĩ tũgũgũtĩĩa na tũkwambararie mahinda maya nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka nyũmba-inĩ yaku nĩgetha twarĩrie, na tondũ kiugo gĩaku Ngai witũ wa matu nĩ kĩhinya ta we mwene. Nĩ tũgũgũthaitha atĩ Ngai wĩtĩkĩre silence any other voice ĩngĩkorwo ĩrĩ matũ-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ, na maũndũ mangĩtũgucia kumanagia haha. Ngai witũ tũgũgũthaitha atĩ Roho waku mũtheru quiet our hearts and our minds nĩgetha tũhote Ngai witũ gũgũthikĩrĩria, na tondũ Ngai witũ nĩ waranagia na ithuĩ na rũthiomi rũrĩa tũngĩigua ona mũgambo ũrĩa tũngĩigua ũkanegea twarĩrie. Kiugo gĩaku Ngai witũ nĩ gĩa gũtũrathima, nĩ gĩa gũtũkania, nĩ gĩa gũtũririkania, nĩ gĩa gũtũguũrĩria na nĩ gĩa gũtũrathima. Nĩkĩo twatũhingũra ngoro citũ nĩgetha we mwene ũtwarĩrie. Rĩu naniĩ ndũgamĩte haha Mwathani, ndahoya kũhakwo na hoka wa Roho Mũtheru nĩgetha kanua gakwa Ngai witũ karute ciugo iria cingĩtuĩka cia kĩguni ngoro-inĩ cia andũ aku, na nĩgetha tũkiuma gũkũ Ngai witũ wa matu-inĩ tũkorwo tũgarũrĩtwo nĩ kiugo gĩaku tondũ kĩhinya wa gwĩka ũguo. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Uga amen. Thank you so much. Nĩ tũrĩ nĩ mwaka ũyũ no mwerũ, ũguo ingĩmwĩra happy new year. Ndirĩ mũcerere mũno nĩ tondũ ona January tũtikĩrĩ tũrakĩmĩrĩkia. And we thank God for this new year. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mwaka ũyũ mwerũ, na mwaka ũyũ mwerũ wokire na tũkĩheo theme ya mwaka ũyũ kana ciugo iria iratũtongoria thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2023 ĩrarĩ ũhoro wa kwĩrira, na tũcokerere Ngai nĩgetha mahinda macio ma kũiyũrĩrĩrio moke marehwo nĩ Mwathani, maumĩte kũrĩ Mwathani we mwene. Ndauga ta o ũrĩa kiugo ti ũguo exactly ũrĩa kĩandĩkĩtwo, but just paraphrased. Atĩ theme ĩno nĩ ĩratũma ngoro yakwa ĩgĩe na gĩkeno kĩingĩ na ĩgĩe na ũhoro ũcio wa gũcanjamũka na gũkena nĩ kũigua atĩ Mwathani nĩ ekũrehithia mahinda ma kũndurumũra. Mwathani nĩ ararehithia mahinda ma kũrurumũra kanitha ũyũ, na mahinda macio ngaigua ngoro yakwa merirĩirie na gĩthethũko kĩnene, because every one of us, o mũndũ wothe, gũtirĩ mũndũ ũthũire kũrurumũrwo. Kwĩ mũndũ ũthũire kũrefreshwo?
Kwĩ mũndũ thũire kũ refreshwo niĩ nĩ nyendete mũno ogona gũkĩra ũguo ngaigua atĩrĩrĩ mahinda macio nĩ ngũmerirĩria na ngoro yakwa nĩ kwenda kũharĩrĩka na meciria makwa ona mwĩrĩ wakwa ũharĩrĩke nĩ tondũ wa mahinda macio Mwathani aratwĩrĩra atĩ twerira tũcoke tũmũcokerere we nĩ egũtũrehera mahinda nĩ ekũrehithia mahinda macio na arameta mahinda times ti hinda nĩ mahinda mako refreshwo magũkenio makũrurumũrwo magwĩkĩrwo maũndũ ma magegania na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro ũcio wa thimũ ĩyo na ĩkangenia mũno na ngaigua atĩ ngoro yakwa nĩ gũkenio nĩ ũhoro ũcio because it is a promise that is so exciting as far as I'm concerned. Nĩ ndĩreyũragia atĩrĩrĩ na rĩu rĩ no ndĩrire na nderira na gũtirĩ hĩndĩ Mwathani aneta na twĩrire akaga gũkorwo ohithanĩtie kwĩrira kũu na kĩrathimo ohithanĩtie kwĩrira kũu na ũndũ mwega promise ĩtagwo atĩa kĩranĩro Ngai hĩndĩ ĩrĩa yothe atwĩtaga nĩgetha twĩrire ndarĩ atwĩta twĩrire tũhũ atwĩraga twĩrire hena kĩranĩro rĩu mahinda ma mwaka ũyũ wa 2023 atwĩtĩte twĩrire hena kĩrĩgĩrĩro gĩa kũrurumũrwo na Ngai ũrĩa eranĩra augaga we nĩ ahingagia tondũ ti mũndũ na thĩinĩ wa ithoma rĩrĩa twathoma nĩ hĩndĩ ĩrĩa Joseph nĩ tũĩ rũgano rwa Juthufu rĩrĩa endirio nĩ arĩa nyina kũrĩa Misiri nĩgetha athiĩ agatuĩke ngombo na nĩ tũĩ ũrĩa Ngai atwaranire na ũhoro ũcio na destiny yake nĩ tũmĩũĩ atĩ thutha mũtheri acokire agĩtuo the second in command thĩinĩ wa wathani wa Misiri nĩ tondũ Ngai nĩ amwondeinĩte na no tũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa endirio maũndũ macio matiarĩ mega mũno rĩu mũhunjia arenda kwaria ũhoro wake repentance ĩyo nĩyo twambĩrĩirie rĩenda kwaria ũhoro wako kwĩrira gũthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha twerire twamũkagĩra kĩ twamũkagĩra kuoherwo twamũkagĩra wohanĩri we receive forgiveness every time we go before the Lord with a repentant heart with a broken heart we receive forgiveness twamũkagĩra kuohanĩra na rĩu nĩrĩ tondũ nĩ ndĩrenyoteire na nĩ nyoteire na ndigũtiga kũnyotera ũhoro ũcio wa kũrurumũrwo rĩ nĩ ndĩroragia atĩrĩrĩ ehe kĩndũ kĩngĩ kĩngĩũka gatagatĩ-inĩ gakwa niĩ na kũrurumũrwo gwakwa Mwathani aranjĩra nĩ harĩ na condition tondũ hĩndĩ ĩrĩa tuoka twĩrirĩte mbere ya Ngai twamũkagĩra kũrekerwo na no twage kũrekerwo tondũ ndĩrarĩrĩire ndĩrona atĩrĩrĩ ona kũrekerwo gũkũ rĩ kũrĩ ona kĩranĩro kana kũrĩ na condition ndũngĩamũkĩra kũrekerwo ũtarekanĩire ugakũrekera andũ arĩa angĩ kũrekera andũ arĩa angĩ ũguo nĩguo tũrarĩrio ũhoro wa kũrekera andũ arĩa angĩ kiu nikio kiugo kiria ndirenda twarie muthenya wa umuthi nigetha tukinyanire makinya macio Mwathani arenda gukinya mwaka uyu wa gutururumura twina ihinda ritu twina rita ritu nigetha tutware mahoya maitu nigetha tutware mehia maitu mbere ya Ngai aturekere nigetha turehere mahinda macio ri twina rita ritu ria kwamba kurekera aria matwehetie na gutire gwagia raithi. It has never been easy forgiving those people who has hurt you. Andũ arĩa manakwĩhia, andũ arĩa manakũhinyĩrĩria, gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kwahũtha kũrekanĩra. Tũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis atutanakinya rũgano rũrũ rwa Juthufu hĩndĩ ĩrĩa Juthufu ariũ a nyina mokĩte kũgĩra irio kũrĩa rĩ rũgano rũu ndienda kũrũthokera ruothe nĩ tondũ nĩ tũrũĩ hĩndĩ ĩrĩa arorire akiona nĩ ariũ a maitũ arĩa manyendirie nĩgetha nduĩke ngombo ngoro yake kĩronda kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake atarĩkĩtie na kĩneke ciragia nĩ kĩrĩku gĩkĩrurumũka akiuga atĩ ndekwenda kuona Mũmisiri thĩinĩ wa Paris kana harĩa aikarĩte akiuga Amisiri othe nja ena kĩgũthũko kĩnene Amisiri makĩyohora kahora agĩtigwo na arĩa nyina thĩinĩ wa nyũmba ĩyo na hĩndĩ ĩrĩa eroreire arĩa nyina nĩ akaire na mũkayo mũnene mũno nĩ tondũ kũrekanĩra ti raithi. Bwana asifiwe. Akaire na mũkayo mũnene mũno nginya Misiri makĩigua mena kũuja makĩrigwo kayagenia yarĩ karĩa kandũ aya mokire gũcerera prime minister karĩa nĩ aya mokire gũcerera Juthufu
mari ariyo a nyina na neiguire ruo runene muno agikaya na mukayo munene aihoirwo ni ruo rwa ngoro agikaya akiuga nie muru wa thoguo uria mwendirie Misiri atuike ngombo. Ngai niokire akinjika o murona njikitwo ni Ngai. I'm second in command. No ngoro yake ni ari na ruo runene ti raithi kurekanira. Mwathani arogocwo. Ungihota atia kurekera mamu wanyu kana muciari waku wagutigire wikana kanini ndamakire uria ugakura? Ungihota atia kurekera muru wa thoguo kana muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa woire indo ciaku cianyu iria ciarĩ igai rĩanyu agĩcioya na gũtirĩ kĩndũ mwagwetire na ndamakire? Ũngĩhota atĩa kũrekera mũndũ ũcio warũhingũrĩire ngoro yaku ũgĩkĩmwĩra maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno maku mũkĩmũitũrũrĩra ngoro yaku agĩcoka akiuma na kũu nja agĩkwanĩka? Ũngĩhota atĩa kũrekera mũndũ ũyũ mũiganire nake biacara business partner agĩũka agĩkũrĩra ngũrũ akĩoya indo ciothe na akiumĩria nacio? Ũngĩhota atĩa kũrekera mũndũ ũcio wahucikire gĩkuũ kĩa mũndũ ũrĩa wendete? Ũngĩhota atĩa kũrekera mũndũ ũcio? It has never been easy. Ugatira ithi. Twina ironda twinacio andũ twanyitire ngoro citũ cikĩmanyita ciĩna ruo rũingĩ mũno na twahota gũthiĩ twage thengerera hĩndĩ ĩrĩa meciria maitũ marora mwena ũcio no kũhũka tũhũgũkaga tũkauga ona ndingĩenda kwaria ũhoro wake tondũ ndingĩmũrekera. How can I forgive him? How can I forgive? Ingĩmũrekera atĩa? Rũcinĩ rũrũ tũrerwo atĩrĩrĩ, rekera ũcio wa kwĩhiria. Angĩ mekĩrire ruo na kĩrema gĩtũire ngoro, rekera ũcio wa kwĩhiria nigetha mahinda maya twĩrĩirwo makinyanĩre, nigetha onawe mehia maku watwara mũtharaba-inĩ mahote kũrekerwo. Tũtingĩhota, ndirenda kuga atĩ twarekanĩra gũgũtuĩka atĩ ũrĩa wekĩte ũguo ti ũndũ mũnene ekire. Aca, tũtiretwo tũrekanĩre nigetha twamũrekera mũndũ ũyũ atuĩke the best friend. Aca, tũtirerwo twamũrekera nĩ egũtuĩka atĩ ndakĩrĩ ũndũ arĩa agĩka. Aca, no ũrerwo ũmũrekere so that you can release your future, so that you can free your future, so that you can free your destiny. Mwathani arogocwo. Onokorwo kũrekanĩra ti kũhũthũ. The command is from God. This is a command for us to receive forgiveness from our God. Nigetha ithuĩ twamũkĩre kũrekerwo kuma kũrĩ Ngai ũyũ witũ no mũhaka tũmũrekere. Please mũrekere. Mwathani arogocwo. Kwĩna maũndũ maingĩ tũngĩaria igũrũ rĩa kũrekanĩra, no thĩinĩ wa kũrekanĩra tondũ nĩ twetĩkanĩria ithuothe atĩ gũtirĩ gwatuĩka kũhũthũ. Onario nyina na Juthufu no monire atĩrĩrĩ, no gwakinyire ihinda ona makĩigua meri mũcibu rĩrĩa ithe mathikire ithe magĩcokanĩra makĩũrania atĩrĩrĩ, rĩu tondũ baba witũ nĩ arakuire rĩ, na nĩ ũramenya mũciari wa mũndũ ekuo nĩ atũtetagĩra. Aciari nĩ matetagĩra ciana ciao. No okorwo ithe rĩrĩa arĩ muoyo nĩ angerire Juthufu ahana ta ekũhiũkĩrwo, please marekere ariũ a nyũkwa, marekere tu. No rĩrĩa monire ithe nĩ mamũthika makĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu twatigwo na Juthufu na nĩwe mũnene witũ onokorwo nĩwe last born, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai amũtwarithanĩte nake nĩ atuĩkĩte atĩrĩrĩ nĩwe mũnene wao. Onao makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ o ngombo ciaku. Magĩthiĩ magĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ makĩũrania tũgwĩka atĩa, magĩta mũndũ ũmwe amarĩrĩrie igũrũ rĩgiĩ kũrĩ mũrũ wa nyina. Na nĩguo mũrũ wa nyina amarorire akĩmera atĩrĩrĩ, aca tigai gwĩtigĩra, because it has already happened. I've already forgiven you. Tigai gwĩtigĩra ona mũtikae kũgua na guoya. Niĩ nĩ ngũmũhe irio niĩ na andũ anyu. Tondũ ririe atĩrĩ, am I in the place of God? Kaĩ niĩ rĩ ingĩgĩkĩrũgama handũ-inĩ ha Ngai njage kũmũrekera? Angĩkorwo Ngai no amũrekere rĩ, ona niĩ nĩ ndĩmũrekeire. Ũguo nĩguo endaga kũmera na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, na akĩmarĩria ciugo, kind words, akĩmarĩria ciugo njega.
na makaigua me comforted nĩ tondũ wa kũrekerwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Tũraria ũhoro wa kũrekanĩra. Kũrekia. Na ndirĩ hĩndĩ ndahuthia ũhoro ũcio, ndauga wĩna ruo mũno na nĩ mũritũ. Ithuĩ tũngĩhota atĩa kũrekanĩra? Twĩna maũndũ o matatũ, ndĩna 3 points tũgũthiĩ maũndũ marĩa megũtwerekeria atĩ ũhoti wa kũrekanĩra tũkũruta kũ. Ũhoti wa kũrekanĩra tũkũruta kwĩ Ngai. The number 1 is God. Ngai tu nowe ũngĩtũhotithia kũrekanĩra. Ngai angĩtũhotithia kũrekanĩra nĩ tondũ kĩ? Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩ goro ta kũrekanĩra. Tondũ kũrekanĩra gũtindĩkagwo nĩ wendo. Na tũkũrekera andũ acio matwĩhĩtie nĩ tondũ wa wendo ũrĩa twendete Ngai. No tũremwo nĩ kũmenda no twende Ngai na twende kũmwathĩkĩra na kũmũigua o nginyagia tũrekere andũ arĩa matwĩhĩtie. Ũguo wendo nĩ kĩndũ kĩritũ mũno na kĩa goro mũno, na ũngĩenda kũmenya ũrĩa kĩa goro, ũria Ngai we mwene. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai arorire thĩ akĩona ũrĩa andũ mehĩtie, ũrĩa magongona ma njino marutĩtwo, athĩnjĩri matũire marutĩte magongona, nyama ciatũire cihĩaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na maũndũ macio mothe meka ũguo, ũhĩhio ũcio no wathiaga na mbere, ndũrĩ hĩndĩ watinagio ũgathira kaimana. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai arorire akĩona atĩ haha nĩgetha ndekere mũndũ anjokerere na njokerere, no mũhaka ndute igongona ĩrĩ igũrũ rĩa ng'ondu na mbũri na ndũrũme na indo iria ciothe ciarutagwo, ona ndutura na indo iria ciothe ciarutagwo cirĩ magongona. Ngai akĩrora igũrũ kũrĩa ikaraga, ahũgũka akĩrora aya nĩ araika, na Ngai arĩ na ũhoti wa kuga o mũraika akuĩre mũndũ, o mũraika akuĩre mũndũ, o mũraika, no akĩona ona thakame ĩyo ndĩraigana kũrĩha wĩhia. Akĩrora athuri arĩa 24 akiuga agĩciria aya no ndute. Akĩrora ona thakame ya athuri acio 24 matũraga mainamĩrĩra mbere yaku makiuga mũtheru mũtheru, thakame ĩyo ndĩngĩaiganire. Akĩrora nginya nyamũ iria 4 ciĩ muoyo itũraga ciĩna mathagu. Mwathani arogocwo. Akiona citikũigana, na kĩrĩa ahũgũkĩire nĩ kĩndũ kĩruo mũno kũruta mũrũ wake wa mũmwe. Na please reke ndĩmwĩre thogora ũrĩa tũrĩhĩirwo, thakame ĩyo ya Jesu ti ya itherũ, tondũ nĩ ya Ngai we mwene. Because we take for granted the blood of Jesus. Tuoyaga ona ũhũthũ mũno thakame ĩrĩa yaitĩkire nĩgetha ithuĩ tuohanĩre. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kuohanĩra ona Ngai we mwene ikarire gĩtĩ kĩa ũnene nĩoĩ it is never easy, because it costed him the most precious person, valuable, close person, mũndũ wa bata na kĩndũ kĩa goro mũno, goro tũtangĩhota gũtara tũkamenya twakinya wega igũrũ, because with our own mind we are limited. Tũtingĩhota kũmenya goro ũrĩa tũgũrĩtwo naguo, thakame ya Jesu Kristo we mwene, mũrũ wa Ngai. Na angĩkorwo ndũcemanĩtie na thakame ĩno, ndagũthaitha consider what was paid by God himself by giving out the begotten Son Jesus Christ, his only Son. Ngai nĩoĩ kũrekanĩra gũtigwa raithi. Agĩtwĩta ana agĩtwĩra mũrekere please, tondũ arutire mũriũ wa mũmwe, ona tũtamwĩrĩte nĩ tũkwenda gũthera, ona tũtamwĩrĩte nĩ tũkwenda kũrekerwo. We were not even remorseful, ona hĩndĩ ĩyo angĩ tũtiaciarĩtwo, ona tũtiehĩtie, no nĩ amenyire atĩrĩrĩ, I will do this once and for all. Bwana asifiwe. It is only God who can help us. No Ngai we mwene ũngĩtũhotithia kũrekera mũndũ ũcio ũragũturithia ngoro ũguo, mũndũ ũcio kuĩte mĩaka mĩingĩ, mũndũ ũcio tũmĩte ngoro yaku ĩiname, mũndũ ũcio tũmĩte wage gũkinyanĩra nĩgetha wĩgwatĩre ciĩranĩro cia Ngai iria eranĩire. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndauga atĩ no Ngai tu we mwene ũĩ thogora ũrĩa mũnene mũno wa kũrekanĩra, tondũ it costed him his begotten Son. Yatũmire tu aneane, tondũ ithuĩ twĩciragia na nĩtũmenyerete ũyũ mũno, nĩtũmenyerete thakame ya Jesu mũno, ona nĩtũmenyerete kĩgwetwo na ĩkĩranĩrwo mũno, nĩtũmĩmenyerete. No reke ngwĩre, it was not easy for God himself. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jesu arĩ mũtĩ-inĩ, Ngai we mwene
ithe ũrĩa endete no kũhũgũka ahũgũkire akĩmweherera nĩ tondũ wa mehia maitũ. Forgiveness is never easy. Ũguo nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, it is justified kũigua atĩ ndũkũmũrekera, but there is a command. Na ũrĩa tũkomandĩte, he went before us because he forgave us. Bwana asifiwe. It is only God. No Ngai tu ũngĩhota kũmenya thogora ũrĩa ũngĩrĩha nĩgetha ũmũrekere. Ũrekere mũthuri ũcio, ũrekere mũtumia ũcio, ũrekere mũciari, ũrekere mwana waku, ũrekere neighbor, ũrekere ũcio wa kwĩhirie tondũ nama nĩ akwĩhirie na nĩ ũtũrĩte na ruo, no mũrekere. How can I do that? It is not possible. It is not possible with you, but we can learn from our God, from our merciful God, from our loving God that he gave. Ngai we mwene nĩ kũheana aheanire thakame ya Jesu. Na thakame ya Jesu yarĩ ya Ngai we mwene tondũ thogora wa mehia nĩ mũnene mũno. Please mũrekere. Bwana asifiwe. Nigetha twamũkĩre mahinda maya ma kũrurumũkio, nigetha twamũkĩre irathimo iria nyingĩ mũno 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 Ngai eranĩire thĩinĩ wa maandĩko make, because in the Bible there's so many promises. Kwĩna ciĩranĩro nyingĩ mũno Ngai atwĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa tũkarekanĩra, hĩndĩ ĩrĩa tũkahingũra ngoro citũ tuge atĩ nĩ tũgũrekanĩra. Thĩinĩ wa Atũmwo 17:30 Ngai eranĩire atĩ rĩrĩa ũkahera mehia nĩ agakũrekera na ndagagũtua shira. Thĩinĩ wa Mathayo 3:8 arauga atĩrĩrĩ atĩ kwĩ warekanĩra no ũrĩciaraga maciaro. Arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Roma 2:4 atĩ hĩndĩ ĩrĩa twahoya kũrekerwo mbere ya Ngai, when we go before the Lord in the repentant heart, twathiĩ na mbere ya Ngai na ngoro icio cihehenjekete na ikerira. Thĩinĩ wa Roma 2:4 urauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũkwĩgwatĩra ciĩranĩro na ũtonga mũnene wa wega wa Ngai, no tugi wa Ngai. Erauga thĩinĩ wa First John chapter 1 verse 8-9 ikauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ mbere ya Ngai twĩrirĩte nĩ twamũkagĩra ũtheru, nĩ twamũkagĩra purity. We receive purity, we are purified, tũtuĩkaga atheru angĩkorwo nĩ ũkwenda kũ receive all these blessings, tondũ nĩ atwĩrĩire thĩinĩ wa even 2 Chronicles 7:14 na nĩ kiugo kĩrĩa twendete mũno atĩ andũ arĩa metainĩtio na rĩtwa rĩaku mangĩkagarũrũka na merire mehia mao, niĩ nĩ ngamaigua ndĩ igũrũ na nĩ ngahonia bũrũri wao. Angĩkorwo nĩ ũrenda Ngai akũhonerie bũrũri waku we mwene, this is your own world, because everyone has his own world. O mũndũ ena bũrũri wake egwatĩire ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kwĩgwatĩra bũrũri ũcio na Ngai akũhonerie we na njiarwa ciaku, we na ciana ciaku na nyũmba yaku, we na kanitha waku na arĩa mwĩtainwo nao, angĩkorwo nĩ ũkwenda kwamũkĩra kĩĩranĩro gĩkĩ, Mwathani arauga ndarĩ na choice. This is a condition: forgive those who have wronged you. Mwathani arogocwo. That is a condition. Nĩtuga kũrekanĩra gũtũmaga we mwene ũtũme mũtũrĩre waku wa matukũ magũĩte, you release and you free your future and your destiny. Na Ngai nĩ ruo rwa kũrekanĩra tondũ nĩ atũrekeire, na kũrekanĩra gwake kwarĩ igũrũ gũkĩra gwitũ tondũ kwamũkostire mũriũ we mwene nĩgetha oke atũhonokie. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ ũngĩtũhotithia ithuĩ tũrekere andũ acio matũturĩtie ngoro, matũmĩte ciana citũ cithĩne, matũmĩte mĩtũrĩre itũ ĩihũrwo nĩ mĩtangĩko mĩingĩ. Andũ acio mũndũ ũcio gwĩkĩte ũndũ ũgatũmaga woragwo nĩ toro rĩrĩa wawĩciria, ũrĩa ũngĩhota gũkũhotithia nĩgetha ũmũrekie. You let go and let God. It is on by the blood of Jesus Christ. Nĩ Jesu we mwene. Jesu nĩ ũngĩhota gũkũteithia kũrekereria
mundu ucio wa mbere ndauga nĩ Ngai na ndamwĩra nĩ arutire mũriũ wake nĩoĩ ruo rũu. Wa kerĩ ndauga nĩ Jesu Kristo we mwene. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo ambĩtwo mũtharaba-inĩ nĩ getha atũrekere. Ũhoro ũyũ tũraria ũhoro wa ũmũthĩ wa kũrekanĩra. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu ageragĩra ruo rũu rwa kũrekanĩra, hĩndĩ ĩrĩa Jesu aiguĩte atĩ ĩhĩ niĩ nĩ ndatindĩkwo, ĩyo nĩ thũmbĩ ya mĩigua mũtwe, macio nĩ moko makwa mena mĩcumarĩ, rĩu nĩ itimũ rĩ mbaru-inĩ yakwa, ũcio nĩ nyota ndakundio thiki. Aya nĩ andũ marathekerera makiugaga okorwo nĩwe mũthamaki wa Isiraeli kĩrute mũtĩ igũrũ wĩhonokie we mwene. Oya ũraugaga atĩ nĩ ũgwaka hekarũ na thikũ ithatũ, makĩmwĩra na magĩkwĩra makĩmugĩrĩria makĩmũthekagĩrĩra. Hĩndĩ rĩu ruo-inĩ rũu rũnene ta rũrĩa ũngĩkorwo ũkĩigua kana rũkĩre rũu rũraku ũraigua, hĩndĩ ĩyo ruo rũu nene mũno atananeana muoyo wake kũrĩ Ngai ithe witũ, akiuga marekere tondũ matiũĩ ũrĩa megwĩka. Those are the words our Jesus Christ echoed at the cross ihinda rĩake rĩa gũtuĩkana. Mwathani arogocwo. It is only Jesus Christ who knows the real pain of forgiveness. Kũu rauga ndingĩmũrekera rĩ, Jesu nĩarekanĩire. Tamakange ona nĩ gũthaithwo mathaithagwo, please ndekera, please, akauga ndingĩkũrekera na nĩ mũkristiano. May you learn from Jesus Christ. Tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa Jesu augire marekere matiũĩ ũrĩa megwĩka, no gũtheka mathekire. They were not remorseful. Matianyihire ona matiaugire kai tweka ũru atĩa, kai tweka. Aca, ona gũtheka mathekaga, ona kĩinamia mũtwe. No gũtheka mathekaga. Ũguo rĩ, ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kwaga kũrekanĩra. Ndirĩ na gĩtũmi gĩa kwaga kũrekanĩra atĩ tondũ ndinahoya mũsamaha. Atangĩkĩhoya mũsamaha, ona nĩona atarĩ ũndũ ekire, ona nĩeciragia nĩ akenaga mũno kwanja ngĩona aca. Jesu nĩ kugĩrĩria maugagĩrĩria. Makĩmwĩraga wĩrute, wĩhonokie, ndũrauga nĩwe mũthamaki wa Isiraeli, ndũrauga nĩwe, na makiuga maũndũ macio mothe. Ũguo onao matiarĩ remorseful. Nĩgetha Jesu arute ciugo icio, gũtirĩ mũndũ warutũrĩtie maru mbere yake akĩmwĩra tũrekere. But he opted to forgive because that is why he came. Mwathani arogocwo. No ngugĩte rũcinĩ rũmũthĩ na no ngũcokera atĩ kũrekanĩra harĩ mũkristiano harĩ mwĩtĩkia, it is a lifestyle. Lifestyle nĩ maũndũ marĩa wĩkaga, ũrĩa ũkagĩra ũgethamba, ũrĩa ũĩ mũthenya wa kiumia nĩ ũkaga kanitha, ũrĩa wĩkaga maũndũ maku, ũrĩa wĩkaga maũndũ, you know, your lifestyle, how you live, how you do your day-to-day duties. Ũguo nĩguo kũrekanĩra Ngai aratũcommand gũkorwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani arogocwo. Forgiveness is a lifestyle. Tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ, magerio no marĩũkaga na maũndũ moru no marĩũkaga, no kĩeha nĩ kũrĩ ũrĩa ũrĩ mamũkagĩra na makamũnina na makamũcrash. Tondũ ona warekera ũcio, ona rũcio hena ũngĩ ũharĩrĩkĩire. It is good to remember that Jesus Christ, Jesu we mwene mũtharaba-inĩ, niwe wandeclareire marekere. Ona materirĩte, ona matonete nĩ mekĩte ũru, o magĩthekaga, o makĩmugagĩrĩria, Jesu akiuga marekere. Please forgive. Tafadhali mũrekere. Nĩ tondũ Ngai nĩekũharĩrĩirie irathimo nyingĩ cigũkĩra ruo rũu. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkũiga ta ũrĩa twathoma thĩinĩ wa Efeso, mũriũ rũrũ ngoro-inĩ citũ, mathũgũta macio mangĩkorwo ngoro-inĩ citũ, maũndũ macio feeling kĩu ũfilaga hĩndĩ ĩrĩa waririkana mũndũ ũcio wa kwĩhirie, mũndũ ũcio wa gwĩkire maũndũ moru, ũguo wĩiguaga, there is a lot of damage ĩgwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ĩgũgũtigithania na Ngai na irathimo iria kwĩrĩire na igũthũkie we mwene ta mũndũ. Please mũrekere. Please forgive. Because you are a product of forgiveness. Ithuĩ tũrĩ maciaro ma ũrekeri mũnene wa Jesu mũtharaba-inĩ.
agitwira tumurekanire. He knows what it means. Jesu akira arutwo ake tondu Petero arorire akiona atiriri anga Jesu we ni ura insist horo wa kurekanira akimuria atiriri ni mwathani murutani mundu angerekera muru wa ithe maita maigana akimwira ungimurekera maita 7 maita 7 7 times 70 times. Macio ni maita maingĩ mũno megũkinya magana mana ma 90. No Jesu ndendaga kuga atĩrĩrĩ atĩ twanjagia kuna kara ngĩkũrekera Januari. Hĩndĩ ĩrĩa twathakaga nawe tũrĩ anini ũkiuga, hĩndĩ ĩrĩa ndagimara ũgĩka, rĩrĩa ndandĩkirwo wĩra ũkiuga, rĩu ningĩ ciana ciakwa nĩ ũraci. Aca, endaga gũtwĩra atĩrĩrĩ forgiveness must flow in our lives. Kurekanira kufatie kuflow thenie witu. Tutingihota kurekanira consistently countless time tutare na wendo wa Ngai muingi. Tuta embrace Jesu we mwene murekaniri munene nigetha turute kurekanira. You need Jesus Christ so that you can let go and let God. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Witikire ku embrace ruo rwa kurekanira nigetha ukinyukie. Witikire ku embrace ruo ru tore Jesu aru embraceire. Agithikiriria thiki imurureire kanua, agithikiriria mutwa wake uthecetwo na meigua ni thombe ya meigua, agithikiriria maguru make matumaniriirio mere na mushumari munene, na moko make mere matumaniriirio mutiini na mushumari munene muno, agithikiriria mitondere ahuritwo thiini wa mwire wake, akigwa itimuri kimuingira baru, agicuthiriria kionaria mareka guo magitheka na mahotanite muno. No aririkana retana, aririkana kuri arorete, aririkana kuri arathie, akiuga marekere matiuria megwika. That is the cost of forgiveness. It is not easy. It is only by Jesus himself that we can easily do it and move on and receive the crown of life. Amen. Please murekere nigetha hote guthie na mbere. Please murekere nigetha wigwatire irathimo cia Ngai iria rekereirie mwaka uyu wa 2023. Please murekere. It is painful, yes. Ni ruo runene yeni Ngai ingihota atia tathikiriria ruo ruu. Wathikiriria ruu ri tarora wetire wone Jesu Kristo mutharabai. It is never easy to forgive, but it is possible with Jesus. It is not easy. Tiraithi. It is not easy to let go and let God. But the Lord is commanding us this afternoon. Let go. Yes, it is painful. Let go. Yes, it is hurting. Let go. Yes, it is not possible with me. Yes, but Jesus is stretching his hand to hold you, to feel with you, but let go. The third point, we cannot make it. Tutigihota kurekanira kwama kumete ngoro thiini no tuhotithirio ni Roho Mutheru wa Ngai, the Spirit of God. It is only the Spirit of God understands the tears that we've shed. Maithori maria twanarira ni tondu wa ruo ru twageririo na tutiendisavite. But like ngwire Joseph atangĩendirio ndangĩatuĩkire the second in command in Egypt. Magwatanĩire na Ngai ruo rũu rugerere nĩ tondũ wa overcome ruo rũu na kũrekanĩra. You will never be the same again. You will move
to the next glory. Tondu Mwathani atwirite ati ndire murutaga riri-ini uyu ngamutwara riri-ini uria ungi. Utangirekanira nduguthie riri-ini uria ungi. Na warekanira, you will not remain the same. Shaitani akwiraga it is painful. Shaitani agaholdaga o mahia-ini macio o ruo-ini ruu uture ruo-ini ruu nigetha ndukanakinye glory-ini iria imbere yaku. Forget about the pain. Look at Jesus Christ. Listen to the Holy Spirit of God. Tondu Jesu arorire arutwo ake atanathie akiona uria mahana akimaiguira tha muno akira Mwathani aya nduire nao Ngai witu aya nenie ndimakumagira thu aya nenie ndimahoyagira ndamatiga atia. Jesu akimera ndikumutiga uguo ningumutigira muteithia Roho Mutheru wa Ngai. Uyu ni wore muguragiria hitho cia matu-ini. Uyu ni wore muturutaga. Uyu ni wore muteithagia Roho Mutheru wa Ngai. It is only by the Holy Spirit of God that you can let go. No Roho Mutheru wa Ngai ungiguteithia gukirania ruo-ini ruu rwa kurekanira nigetha weyamukira irathimo ici Ngai atwiriire. Because his blessings are true and his promises are true and they are sure they will come to pass no matter what. Are you ready to repent before God? Forgive. Forgive. It is painful. Yes, the Holy Spirit is holding your hand. Roho Mutheru uria kunyitete na guoko gwake nigetha akurute kurekanira, nigetha aguteithie kurekanira, nigetha mahinda maya tuma celebrate at this altar. Mwathani arogocwo. Are you there and you're feeling this is too much? Yes, the Holy Spirit is together with you. He will help you to cross over. Ni ateithirie Jesu mutharabaini ena ruo rumenene muno akiuga ni ndaigua ruo mbaru icio ni ciratia thakame ni yaura muno ona mai ni dehydrate no akimera awa marekere matiure megwika. You have an opportunity to say it from your heart because this is a decision you can make. It is your choice to let go. Roho Mutheru aroguteithia, Roho Mutheru arondeithia to let go. Yes, it is painful. Yes, it is hard. But the Holy Spirit will help you to let go. Murekererie. It is not for his sake. It is for your sake and generations after you. Because we don't live for ourselves, we live even for the generations after us. Murekere. Nigetha Ngai akinyanirie ciĩranĩro icio akwĩrĩire we na njiarwa ciaku. Murekere. Just do it for yourself. Yes, ni akwehirie. Yes, ni ruo rũu rũrĩ ho na karonda kau nĩ kamburanio. But the Lord want to heal it. Let go. The Lord want to heal it. Let go and let God. Roho Mutheru wa Ngai nowe ũngĩhota gũtwĩkĩra maũndũ macio. Na ngĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria because I'm just about to end. Ndathi kũrĩkĩrĩria. Nĩ ngũgũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndũkaume mũrango-inĩ ĩrĩa ngoro yaku ĩkuĩte mũndũ. Tondũ Ngai nĩ atũhete chance ya to let go, gũtũrekereria our future, to bless our future, tweherere mũtũrĩre ũcio wa na thutha. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarima tũnyitĩte andũ ngoro-inĩ citũ, tũgũtũra o mũtũrĩre ũcio wa na thutha, nĩ irathimo nyingĩ ci mbere itũ. Mwathani arotũteithia. May the Holy Spirit help us, each one of us, to let go and let God. Turekererie acio matwĩhĩtie ũguo. Acio maragiria twamũkĩre irathimo iria twĩrĩirwo na nĩ njĩranĩre nĩ citũ na nĩ Ngai ahingũrĩte moko make mwaka ũyũ. Na nĩ ndĩracokeria ngatho tondũ mahinda maya ma kũrurumũrwo matirauma kũrĩ atongoria bũrũri ũyũ, matirauma kũrĩ atongoria kanitha, matirauma kũrĩ aciari, marauma kwĩ Mwathani we mwene. Mwathani arogocwo. Na ũcio Mwathani we mwene nowe aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũmũrekera no ambai mũrekanĩre. May the Holy Spirit help us. Each one of us to get I've let it go. Nitamurekia and embrace God. He knows how to heal those wounds. He knows how to take care of those wounds. Nioi
nioi tondu niagereire akimenya kurekanira tigwa itheru. That's why he's calling us to repentance. And before we receive the forgiveness, we need to forgive others people. Okay, torogame. The praise and worship to give us a song as we pray, so that the us to let go. Praise and worship magitohe rwimbo rogutuma turegererie ngoro citu kuri Mwathani. Ndogioke It is for your own good. Murekere. Let's go. Murekere. Kweno hinya wa kurekanira. Kweno hoti wa kurekanira. Let's go and let God. Murekere. Nigetha ngoro yaku ihone. Murekere nigetha wamukire irathimo iria njiranire ni Ngai. Murekere mwari wa ithe witu. Murekere moro wa ithe witu. It is possible with God. It is possible with God. He is able to let it go. Murekere, let go. Murekere, let go. Thank you, Lord Jesus. We hau na ni urugate. Ndori uramukira Jesu Kristo atuike mwathanokia nigetha uhote kurekerwo na kurekanira. We how you want to surrender your life to Jesus Christ. We how ni urauga ni ngwenda kuhonoka. Ukahaha nigetha tuhoe nigetha thakame ino igutherie yagutheria ona no kuhota kurekera aria makwihitie. We how ni urauga ati I want Jesus. Ni Jesu urenda akurekere nigetha o experience kurekerwo niwe no hote kurekanira. We how uka nigetha tuhoe hamwe nawe. Uka nigetha Jesu akuhonokie. Uka nigetha Jesu akuohere wehia. Uka nigetha o experience the freedom of salvation. Uka nigetha kirathimo kiria Ngai eranĩire gĩa kũrurumũra ngoro ũgĩkĩgwatĩra mwaka ũyũ. Thank you, Jesus. We hau nĩ ũraigua atĩ nĩ ngwenda kũrekanĩra. O hau ũrũgamĩte oya guoko gwaku igũrũ nigetha tũhoe. The grace of God is here to allow you, to enable you to let go. Okorwo wĩ hau nĩ ũraigua nĩ ngwenda kũrekanĩra, please lift your hand up. Oya guoko gwaku, na ndũroya guoko gwaku nĩ tondũ wa mũndũ, ũroya guoko gwaku nĩ tondũ mũrekanĩri ũrĩa mũnene haha. Lift your hand up. Okorwo nĩ ũraigua nĩ ngwenda kũrekana mũndũ nigetha mwaka ũyũ ũtuĩke wa kĩrathimo, nĩ ngwenda kũrekia, nĩ ngwenda gũtigithanio nake. It is only the blood of Jesus that is able to do that. Na thakame ĩyo ĩ haha. Oya guoko gwaku na igũrũ. It is about you. It is not about them. It is about you. It is for your good. Oya guoko gwaku na igũrũ. Murekie. Please murekie. Murekere. Thank you for those hands that are lifted higher. Mwathani nĩtũgũgũtĩĩa na tũkwambararia Ngai tondũ kiugo gĩaku Ngai witũ wa matu-inĩ gĩũkaga nĩgetha gĩtũgarũre. Mwathani kwĩna ngoro ciĩna ruo nĩ tondũ nĩcirarekanĩrĩria, tondũ Ngai witũ wa matu-inĩ nĩmahatirwo. Hena mũndũ waguraririe ngoro ciao na agĩkĩra kĩronda na kĩna ruo, na nĩ tondũ nĩ ũratũririkania nĩ wagereire ruo rũu Ngai witũ ũkĩneana mũrũguo Jesu, na tondũ Jesu Kristo nĩ ũratwĩra nĩ wagereire ruo rũu ũkiuga marekerwo matiũĩ ũrĩa megwĩka. Roho Mũtheru tondũ nĩ wa ũtũrĩraga
ũtũikaraga hamwe na ithuĩ nĩ tũgũgũthaitha ũtũme ngoro ici ciume gĩthigiro wa gĩikaro gĩkĩ ona ingĩ Ngai witũ citarangĩhota kũmenya kũrekera nĩ kĩĩ. Mwathani twaneana ngoro ici ciĩna ruo, twaneana ngoro citũ ciĩna ruo nĩgetha Ngai witũ tũteithie kũmarekera, na nĩ twamarekia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na thakame yake, nĩ twamarekera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu Mwathani ũka ngoro-inĩ citũ nĩgetha ũhonie kĩronda gĩkĩ, reke tũkene Ngai witũ gũkĩra ũrĩa twakenaga mbere matanatwĩhia, reke tũ enjoy Ngai witũ irathimo na ciĩranĩro ciaku iria wĩranĩire, nĩ tondũ kĩrĩa wĩranĩire nĩ ũkaga kũhingia. We bless and honor your name, O God. Twagũteana twakwambararia tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na marĩa Ngai witũ maraigua ngoro ciao no nditũ tondũ ona matirĩ mamenyana nawe, ona matirĩ makumbũra Jesu wĩ Mwathani. Ngai witũ ũrenguũria na njĩra nene na ya magegania nĩ tondũ ciugo cia mũndũ nĩ limited, but the Holy Spirit when he interprets the word, O God Almighty, in our hearts, ciugaga na njĩra nene na ya magegania. Ngai witũ ũroka nĩgetha wa Mwathani witũ ũmaguũrĩrie ũhoro wa wendo na rĩtana rĩrĩa ũretana thĩinĩ wa repentance, Ngai nĩgetha marehe ngoro ciao na makumbũre Jesu wĩ Mwathani. Ngai witũ twamathĩrĩra kwaga thayũ maũndũ-inĩ marĩa mothe maramahe thayũ matarĩ thĩinĩ waku, nĩ twamatunyũkithia na thayũ ũcio, maraga thayũ kũrĩa guothe marathiĩ, maroaga thayũ magĩkoma na magĩũkĩra, nĩgetha mateng'erere kũrĩ thakame ya Jesu Kristo ĩmahe thayũ wa gũtũũra na makumbũre Jesu wĩ Mwathani. Nĩ twagũteana twakwambararia thengiũ tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene Mwathani, onaguo wendo waku na ũhonokanio waku nĩ wa magegania, nacio ciĩranĩro ciaku nĩ cihingaga. Twerekereria harĩ we twĩna ngatho tũmenyete atĩ Ngai witũ we mũhanĩri mũnene nĩ ũgũtuohera wĩhia witũ Mwathani, tondũ nĩ tuoharĩ arĩa matuohĩtie, na rĩu Ngai witũ nĩ ũgũtũharĩria na ũtũthagathage nĩgetha Ngai witũ mahinda maya weranĩire magũtũrurumũkia makorwo magĩtũkinyĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na thĩinĩ wa njiarwa citũ na arĩa twendanĩte na arĩa twĩtainwo nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu na ithuĩ tũkiumagara Mwathani tumagarie na irathimo ciaku iria itaumagwo thutha nĩ kĩeha, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Jesu amũrathime. Thank you, Mrs. Penina Kamau, for the good word. Twero, forgiveness is a lifestyle. Forgiving is a lifestyle. Nitũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo 296 nĩ ũkũndongoria Mwathani. Soledad.
Tumefika tamati na tunamshukuru Mungu ni kwa sababu ya kutuongoza. Niliyekuwa ninaongoza, jina langu ni Catherine Gishini. The leading district ilikuwa Mugumoine Central. Tutamaliza na neema. Nayo neema ya Bwana yetu Yesu Kristo na wenda na Ngai ayopata mutheru iroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Is an worship. Gĩtherũke wĩ thĩinĩ wakwa, gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo, nakĩo gĩkeno kĩa ũhonokio.